Thank you Karago Amuraya. I appreciate Karago Amuraya na ruhirwega ushoke uikare thi. Thank you very much. Ni ndi mahinda maingi manyu kuhuthira kugotika komaka. Mahinda maingi ahunjia metwa andu ni mateaga gikeno kira mau manakira makagĩa na tension niguo ciria hihi ni nguria ni igana marenda kuhonoka ndiroria ni ure ciria ni gugwitio muhothi ndiretia ine guciria wahota kurutwo ngoma ikara nacio. Hatutoi pepo hata moja leo. Kana pepo zako. Ninde haha ndi mukenu muno na nigwenda gutambura gukorwo ho kwa mheshimiwa witu tondu ni ndi wa Nyandarua Kaimbaga Olkara constituency. Mheshimiwa wajikwa muhia ni pride ya Nyandarua, niwe maito wa county wa mbere history ini ya Nyandarua. Appreciate mutumia ucio agecoka githie bunge ya East Africa, am I right? Agecoka bunge ya bururi. Ni mundu murathime gukinyukia ngathi icio ciothe utegute makinya ni undu wa mwanya na nigucira no mokiona Nyandarua tukihana atia ti guthakara ti ugi hurira Nyandarua rohero mwe. Good, thank you. Negotambura gukorwo huko mheshimiwa Makarena, thank you very much. Tatukana muthuri ucio muthe na ndamwenda muno na twage andugu na njira nayo ka kanitha no before kete kanitha Karago ne kumurehe handu hangi twina kaundu kayu ndaigwa mukiuga njurio. Negotambura gukorwo huko mheshimiwa mubunge wa tene wa Gatundu bunge ya county mheshimiwa Sofinga wa Fifiana na negotambura mheshimiwa wa tene Rosemary kumokora Naikuru na negotambura mubunge senator witu thini wa bunge ya senate wa guku Kiambu Karongo wa Thang'wa my colleague tutwire na kiwira-ini wa radio agicoka agitutiga agithie active politics na ona ithuĩ no tũrĩũka wenyitirĩra biũ na ũtherie njĩra nĩ tũrĩgĩa na handũ ona ithuĩ kuo. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa aini aitũ a mwena ũrĩa wa Mũthũngũtho Samido and the team ya Nyandarua na gũkũ kũngĩ. Thank you, ndakena mũno nĩ inyuĩ kũnyitĩrĩra Muigai. Aini othe a gospel ona korwo rĩngĩ na rĩngĩ aini a gospel ndimenyaga nĩ kũ makorwo magĩthiĩ matikindagĩria biũ gũkarĩka. So ona ũngĩkamona mathiko maku menye matikũ witness irima na wekuona ithandũkũ no matigũkorwo na Muigai ndanengere hau no ndikũrenga. Nĩ ngwendete kwaria ndeto icio meho nĩgetha makindĩrie hote kwaria tũrĩkanĩrie igongona nĩ kũrĩkia. Nĩ ngwendete theia nowe mũtigaru wa gospel ciangĩ mwathani ro mũrathima ai na ndinamenya muthuri ucio ngira mambo ndanagĩa na hinda rĩa kũina na cokora na Nairobi megũkũ. Thank you very much. Nĩ wega tũkarĩka gĩgongona hamwe twambĩrĩria na nĩ ngũ insist hau Muigai ona korwo nĩ mathiko tigĩrĩra tĩri nĩ wacoka akorwo nĩ igongona tigĩrĩra wega wa mwathani nĩ waheanwo. Kuna mambo ya kukibia na mũtigĩcire ngindagĩria nĩ kwaga gwa gũthiĩ. I'm a busy fellow. Njuke mwena ũyũ ũngĩ njuge Muigai nĩ ndĩre microphone na nĩkĩo ndetwo rĩu we ũikare wega ngwenje mũndũ ahiragwo ihu nĩ mũnyanyawe. Njoroge edition Pastor, thank you. Ndakuona na ciangĩ Karago, we have to put this message across. No nginya tũkarĩkie gĩgongona rĩa ũmwe witũ. Andũ aya marũrũnganĩte gũkũ including niĩ mwene mamu wa Stacy na baba wao mamu wa Muigai tũkĩte nĩ ũndũ wa Muigai. Tarĩngĩ na rĩngĩ marika maitũ mũngĩtũrora ti ta hĩndĩ yanyu gũtiarĩ kwega mũno mũrĩ airĩtu na anake, gũtiarĩ gĩkeno ta kĩrĩa tũrakena ithuĩ, gũtiarĩ mambura maingĩ, ũthoni warĩ wa nyũmba andũ maikiraga nyũmba thuri maigana na gũkaharagania, gũtiarĩ mũrũrũngano. No rĩu ithuĩ nĩ tũrahota kũrũrũngana na gwĩkĩra nginya ngui ihanaine na ũrĩa tũreka. Rĩu kĩrĩa mũrĩkaga nĩ gũtũkirĩrĩria mũgatũkirĩrĩria tũtikaraga mũno no igua ngĩnegenera gũikara no hanini tũgathiĩ na tũgaikaranga ningĩ tũgĩgacoka mũraciĩ mwatatĩra. Koguo mũthenya ũmwe tũngĩmũritũhĩra mũgakira ki ũkauga mũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩri ũgetĩkĩra tu rũino nĩ mumo gwa rũino ũgacoka ũtũkirĩrĩria.
Negweda on the same breath ucokia ngatho kuri Brandon Events mwanake wambite hema ici Muigai ni nguiguaga uiru tondu ndaga cia mbo cia mbere igongona riakwa no ni wahiuka na nikio ngwitaga wa nduanda tondu every time no ehitire kunduaga nda riu ningi wi kunduanda ringi Brandon ni thengiu ni kuruta wira mwega kwi murata wakwa ni ngatho na uthira mbere kuruta wira ucio he muthigari witagwo Paul haria thutha kagwo koguo tunigongona nake mweri wa 10 nĩngũhoya ini o rĩngĩ tũnyitirĩre mũndũ ũyũ tondũ mũi security ĩrĩa tũheaga na timu yake na thigari ciake ũndũ mũna na Joseph Sky Force andũ acio nĩ matũkithagĩra nĩ matũroraga na makaigua ũgitĩri rĩrĩa rĩothe twaumagara mũnyitĩrĩrei I'm begging akorwo ũkĩrĩtie mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ gũtirĩ ihinda rĩa itherũ ũtũũro-inĩ wakĩria 40 and above be serious in life no more joke Mũrage wa Modern Furnitures Kio wa murera wakiria miaka 40 niho turo wambagiriria nikio ndamura ndirahunjira kore ndiraria koguo tugeterera maundu mangitwarana nani kore weterera urigwa ati tuikire handu hangi hatiri thikiriria ndirauga wona wakiria miaka 40 na ukorwo na mutwe mwega be serious with life cenjia mikenere mikire mithiire tondu kama hutaweza ikitu pale mbele twana president ugaga pale mbele maneno itafanya nini itaribika wana wakiri miaka 40 gutire mundu kinyagia miaka iyo agakira atari tutawanyuaga andu me about 40 na nyonia guoko guo nginya atumia na kotumia tiendaga kuga oya 40 and above thank you ungirora bagi cia andu acio kana ngari ciao kwi dawa kwi gatawa either kama itho na kuno makinya mara kana ngora ugire ati makinyaga hindira wera urute bia mbere ya kuruta wallet ukaruta miwani ugacoka ukarihiriria kibeti giaku hau na giaku kireko matuko mau wakiria 40 na ukorwo wina mutwe mwega take life serious bio nyingi tuliza body uanze kucount sasa haka tutaka in life anticipation ende twarugaga mabirikani na mikanda mundu wambagia kuhiurio mukoguo ni ukuririkana mwecimu wanju ko weka iritu mukanda wahiurio guo we nawe ugataima ukaruga you anticipate ungihitania mukoco watugumanagia mundu kana ugaguita ngingo wakiria 40 ajeria anticipation die ni andu igana mendete mubira no ni moe goalkeeper wothe akienda kuhoro penalty shootout atoraga memagi uguo gweterera tondu ni kuguru kuri gutha life ihana uguo wakiria 40 na gukura gutire kindu kiega gukuigiire tiga ndwari kumio jana gucokio gutiganerio utigone ciana aria mana gwita cucu kore ari cucu ya bure guka hatire kindu ya minaga aria mana gwita sweetheart matigane nawe ucoke uthie kwe mutumia thame oriri ucio wanyu na thame bedroom ati ni uramuhound we bedroom iyo ni hauntaga uthame nginya room athame mutumia room iyo wewe teri ni ugate room iyo no riri ucio ni hauntaga ini ti muona gokite riu ukanajia kuonwo ukite webange life is not easy after 40 na riu nie nengirete kou na ndorete gukoroga 54 na kou rugongo na nikio muraigwa ngiario ta muthuri tigana wandu enda kumenyera kunguma na nikio njukire tondu wa mbere utire mundu toy Muigai ana mundu maisha make kaingi kuma rajire kunyita gono borithi ndu wa kuina nyimbo citarakenia aria marathana hindi iyo ana corona vingu na tundu wangenirie to cio kuona Muigai na vingu atite kimathi nginya gaikaro tuite kimathi uguo wacio tundu wangenirie to cio ale hoya rodo cio geke karingi ndiho no agenirie muno nducio tikaretio na tikoia na tike mundu aragite ndari kindu kiene ni kuina tu agitetera Wanjiku kindu kiu ndugatigane nakio we ngana muno ungirundu ri kino ngene ndari ni wega wina thirikari na ni wega na thirikari ingitenguka umire cokie nguo ndugetigire kuga ndoikaire wega cokia nguo ngoda kuga Muigai ni utumire njuke ihi andu angi no makorwo matara understand
neke kete matuki othoni uyu na netwari ungi kana atia Ngai ni ahetithirie kureka maniuro makwa maheage mwiri wakwa oxygen tu ngitigira inioro kuhihia na konduereria kuria kwi nyama cia njino inioro na kuruta maira meri kuhe mwiri oxygen na gutweria nyama to ni nyendete nyama maundu maya mangi nuci kunungira andu nginya njegeke nie wira ucio ndirutaga I don't do that na ne njugaga wega maiyute kuria ndukagirie nguku ihurie tondu gucingata urie na nikende haha na joya andu nimekoria why bishop there bishop mundu gwitwa Muigai bishop wake miaka mingi ona tari kanitha na ngikara mwaka kana iri we nio ngoro-ini yake no ngikorwo ho tondu kado no go his brother to me na gutire handa ngijitanie njage guthie tondu no wainire na kanwa gake kiuga matua mangi mundu atuaga ni kwagana hei tumi iria itumaga mundu atue matua mau agicoka kiina hau mbere kiuga na tondu maica ni makwa ngũikara uria ngwenda nawe maku nigetha ndukabuate uge ni kuoma kama na no waugire ndukana kwe uge ni nie aikara turi onake kiina roboro ngi ati wikore ati wikaga uria wendaga ukahiki uria wendaga uracerio uria ukwenda witurire ni kaida kimenyaga ni tukia tondu ora Muigai ekwenda aikare ekwenda aracie kiria ekwenda eturire o uria ni ndire no ndu ngiuka gwika ni angijita njire ni mundu aroraga no njuke na korwo ndigukuhireria njikare githinga-ini atheca agithikuruta nyama cia nda tatha wa karaguma ngoro ndainuka tondu he is a brother to me ni mundu ananyitirira muno na family yakwa ni anyitireire tondu ta ciana citu cikoraneire hamwe ciko alvo na I have done a lot ni tutetete siasa karogo ni ngucio ni mwe simwe na betie siasa mbere twene muno tumechapa maneno mpaka Nyandarua tumefanya mambo tumefanya mingi na huyu jamaa ni mugwana na nikionde haha njuge atiriri utanagio na maundu mene muno ni wega kwamba guikara thirore maisha maku na wecirie maisha maku tondu haha kiria twina kiingi for real Muigai na njuge tu ha ngwarire gota mugikuyu athuri ayo rona haha namba nene mari atumia nginya mugwanja kidio matari ni courage ya kuga riu courage yo ya kugociria mwecimu wa Njoroge Njoroge and the rest nimekuhota hii gukoria handu hakuria JJ hau mokurie courage yo marutaga ko na gocira ngoririe bogo na gocira no menya goranda gweko kiamba kunjurira kiasi kunjeherero kiasi we diga gukomera mandiko no ngwire kiugo o mandiko macio no maugaga atiriri nake mundu mecio uria ugakorwo onanite na muiritu ithe wa muiritu ucio ri ni akamwitia indo ciganaine ona ruracio korwo ni kuracagirio kuona no nake tu na ni njoi ndirahuthira kiugo kiu kuona na tondu waciari na maito wanjikwe haria otherwise ko tu magiki ahuthira ciugo ingi nditha no ndego kuona na mwecimu arusi ni mwe tikorora na ndiri oro wa maitho ni kukabiliana atuona na muiritu ucio ri warikia uguo gwikaga na ndukumuhikia na nduma na wira nake uma mihango ya gwikenia we itho wa muiritu ucio ni agereire agwitie indo ciganaine na ruracio na were ngi ni rimwe kana no tukomwe no ugure o ta uri ungigura mutumia. That's what the Bible says. Riu handu aria twi nao igwa by the way no yakavio karongo mweshimua senator tondu no ngoro ungitarirwo nginya ngari yaku ndingeinuka o muthuri akora muthuri thai ciagwa kwa ni mburi 99 thenge ya kirige ya ngoima yake hunyoro kia mwengo otarirwo ta imagine kono tuthina na mandiko baugete mutumia ucio we wana hingicana na kendo muinukiria tike mukaguo wagereire urihe ithe o taruracio ruria angeracirio. That is it. Ukugwa haha ona twina atumia nie ngonegenera muno mamwe station na modi ngiririe ni njore nge andu a UK
Mnejua mure wa Gikuyu no haria riu mugikarite na no, sometimes ni mututindikaga muno you know as in afana tunaongea hii sasa. Munisikiza hapa. I get to arumetu. I didn't to give me all now. Mafafa mao magacoka mbirira-ini. Matarite kindu giaku no turaga bisi. Uturaga matega, witega. O tukomugima ikarirere ni mwatha itoko. Ona tauma haha no rituika ikarirere. Toroshi toigi. Mathekethe. Wewe DJ wewe watu wa music boro tigana maundu macio boro tutikonda koino boro no kugweta ndagweta ndo atumia angikorwo ni uwe biu wewe itega ria mundu na tauma haha no gutega kana rucio kanoke na thoguo ndari ona kindu menyoro gwika muthuri ucio uriko na maundu ma station wikite ni wega kurehe mundu narugagira ikari riake gwithoguo na nyukwa na turehe ithuothe tugucia tukimuhe mburi akigurana. But in little sense yatumia igana mahotete wa mbere mundu aguragwo ni gukenia muguri tikendo gethe kiinukagio ona ni kuri nyama ya gweterera utinagirio weterera ihe aingĩ thikũ ici nĩ nyama ya wetereri gucerehũrĩrwo guoko-inĩ guoko kũu mũndũ arĩcokagĩra hau ta Samido agĩthiĩ Nyandarua guoko gũcabithĩtio nginya Kerwa Wajei guoko kũu gũcabithĩtio Moro wa Finska gũtirĩ irio andũ ũcoke uga rehe kũu Neko moya atumia na iretu na mehana masingles. Ndirikana ithoguo na nyukwa. Tia gucerehurwo wothe ogithiri ati thoguo karigia na mucogocho. Dika na moshi mwefeithi na wariganirwo githungu. Dika na wariganirwo githungu. I loved your presentation on the floor of the house. By then, they didn't get a corona book, but I know you are good in English. I wish to read this. Exodus 22:16 and 17. If a man seduces a virgin who is not betrothed, to give her ogiu hakana woe, mutumi otare muhiku. That is what you mean by betrothed. And lies with her, na komenake. He shall give the bride price for her and make her his wife. No kinya ngimugura kia hinya na muracirie Rosemary koguo ni ndiramenya riu atumia na behana maratara to nya thimo-ini ira mundu ucio nengera muthe indo ciake no ririkane twari nawe Dubai Karango Dhama 22 Seneta Karango ndo mutugiroria JJ aya ni nyu ndiragicokeria ati mutumia ucio mwecimu Karungo no nginya umuoe umugure na mburi hacoka kwa atiriri if her father utterly refuses to give her to him no ithe wa mũirĩtu angĩrega na gũkũ tũkire matũrege na magĩ matikwenda indo citũ hathara nĩ gwitũ koguo nĩ kũhoya mũno aciari matikarege indo ciaku tondu amurega he shall pay money equal to the bride price ona waregwo haria wonanire nake ũgũtiga waracia na wage kũneo nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩkĩre. This can discipline men ĩno nĩ kĩndũ gĩkũhe arũme hadabu
Garoya. Togo tikeka wathi mugithi wa Kameme ugeka undu. Wathi mugithi wa Ruto ugeka kiundu. Wathi wa Chikomoya ugeka kiundu. Wathi wa Sabika ugeka kiundu. Nikio o handu hothe wathi kinya mathiko-ini gutire ngiri itari bunje. Aire tuothe na wona mathiko-ini utiro tari na ruhonge kwanja maigagira proceedings igithii na mbere. Wona tari kihonge kimerete yo. Niki gia kou no racokia ngatho na mwene. Anyitire ha irima-ini uguo. Ndagitari wakwa hithire handu kanitha umwe wa mufea akiuga ndakabatithia ciana ciothe no ndakabatithia mwana utari na ithe no nginya kore present. Ndona waithira muithira ni appreciate mumemerekio witu wa tene. Thank you waithira, thank you very much. Yes. Akiuga ndakabatithia kana gatari ithe na ndagitari ri andu othe merirwo mathie agetigwo haria thutha ehithite ni muite cia kanitha cia mainstream iko gigite kiraihu kiha gukinya na kimbere nikio gikametha ndagitari arathomera kabuku akigwa mutumia moya guoko akira father yage korwa ithe no wa guku ri no ndamwite arogame father akiora kiga na mugoka ninga babatithio uguo ni amenyire kanitha gaguthira muthenya ucio tondu riu rogamite haha uge mundu akena ithio kona mundu arugama kwa ya Muigai ugiakagira Sofinga ugiakagira Karango ugigaroya kanitha ithe ndu githiti bara kou. So maundu mari makoretwo hitho-ini nimo maigi na discussion should be those things. I think athuri a kiama na mugathe wa cira wake agwe haha discussion ya kiama ti mithegi uria kugayanwo. Yes. Discussion ya kiama ti gukunurana. We are tired of these shenanigans. Discussion ya kiama ni to discuss succession. Mutumia muthuria kwa indo ici thiaga ku ni iragayona ciagereire akorana na tumia wake na wagatatu igaire kenereriko Mount Kenya mburi iria turaruta ngacia guthahurwa ngacia andu ngacia ni wira wa giko turariho ni guturia ciari magoti-ini. Wina cira na thoguo, wina cira na nyukwa. How can you take your father to the court? How can you take your mother to the court? Ukithitaka religiously and traditionally tugayane tupiuguo thati handu twi hamwe. And I think this highest thing inyo muite-ini iraigwika to bring this discussion tutu ne tuhuthire muno utatu kana muire tuna ciana inya na ndahikire ona ndarahika wande ni kuriro uragirwa keino kai ni kuhurwo ni mikorai ya kahuru ukepatugura baba hiyo mikora hau ehora mundu agaciara titurirwo ira waurirwo. This should be a discussion. Akoni kiama heo kiama akoni kumeko akoni ijiri makiheo. Discussion igi succession, discussion igi shira wa mwana na nyina wa mwana na ithe muronire thoni muthuri agithiko muhaka-ini ati igotiri ona nurwa ngucario mutumia mukuru na munini athiko muhaka mutwe okoko mutumia mukuru magoro makorwo kwe munini njohero irio ni ruthingo nyamena yothe atikariro ni ruthingo-ini ri fundi ekero wa fiti imwe akuma haginya hau hathi mutaro-ini na muthuri ucio twikanetie ciea ta mundu wa ngoma. You wonder what is this inyo heni akirari mutumia kana wa gatatu wa kana to makire kututikito matire kuri magai mamu matuaga atia. We are not here to enjoy stays at the toka. What if tomorrow Muigai is not there? The toitana magoti-ini kana mukana gothi othukumite gakari yo ni muthura uma haha jigura mogano wakiri wanyu gutira andu orutachi kuna mtu baya kama huyu uso wa muthuri moru mundu moru rekaturi emego mirio ngoko ciake isa turi tugithina thakana tukaria nguku hoterio no mwana wa waki ndagoke tondu riri tukamugunda kana gaku Muigai akoni kaithano we kaithatu ni cia waki emwana we kagayo ni nyumba eno neno na matire hagia na furi ngwe mucirere uhoro wa uma turingane mugunda ithatu ciraguna maroya
Mundu aikaigana 60 ni cia roya. Ili moicio ndio cia tumia. Ndio niki uko mugicirira. Kama kuna mtu anataka kwenda kotini kwa niaba yangu, enda sasa. Tukabiliane na wewe. No tuwatera tndahuruka. Oikarage moshari miaka mugwanja nginya karuira kou. Okahirana ihu kou. Nginya gako ina kana moshari. Kono ina miaka 17. Moshari, uramwe muthuri uyu wari kana mirugi. I think there is a discussion. Inyeni muna ta hena discussion. Ni muna hena engagement. Mheshimiwa Njoroge go senator. Mheshimiwa Juko, ni muna hena discussion. Am I right? Am I sane? Investors, ni muna hena discussion. Wakili. Kuna discussion. Is it a discussion? It is. Wakili darona arenda guikara status quo. Akioneo kanyamu. Akili cio ndakiaria arenda muthie. Nao ni ndira mahinda maingi. Aithira moigire ni tone mwena wakili hau. Omwe ni tumewajua sasa. Tumewajua anapenda hiyo na gutiri wakili ukora ni ukohoto. Na sasa rĩu tondũ nĩndanĩrĩra nĩ gũthiĩ na mbere ũhoro ũcio wa andũ akorwo nĩ wacira wa kĩogo andũ mego inyuĩ mwĩna ona bai mũtige kuongerera mĩthĩngi ingĩ nĩ mĩiganu mbate kũhingũra mĩaki ingĩ nĩ mĩiganu twambe tũnyite anake aya mathitĩte maithe tũmacokanĩrĩrie rũrĩng'ũ kana kĩnamba kana kĩmende mũndũ awithindũrwo cira wa ithe na nyina arathimwo ainũke kĩng'ũki kĩehere mauti Kenya. Nĩguo Mheshimiwa MCA na atumia acio muhiketio muri akere kana wa gatatu kana wa kana. Don't be arming yourself for the court. Put things in order. Na inyo athuri anya ni ndi mwira Muigai. Ogo put things in order. Riri orahihia na rira wi mwe. Tondu ni ukihuruka mbere yakwa njigue cira. Umenye ni kuhikio kana karagita na kubomoa kila kitu. Na moshare ingiguthika ona rira matarenda. Na watho wa mũkaburu ningĩ ũkana watho wa mũkabu na itinga. So na towe wiki athuri ndĩraugire ira ndĩkwa Mheshimiwa ndĩkwa Pastor Ben kana Kenge na nĩandũmire na apology na nĩmekwaritĩra Muigai nĩatũmĩte support yake ndanahota gũka na Mheshimiwa MK moke gũkũ arĩ njĩra na Mheshimiwa wa Mũratha ndiraugire atiriri ona yuaro metikira ikwaria riu tiga gweterera mutumia guthone surprise ugaga wega atiri twike namba ri ndatigire ikinya na hinda ndari thabe ikino ndono ndeki twimogethe wa inoro na ikuru ndekira tugethura hende atienie haria ukaundu ndekire ikino twejubiri naroko ndatigire iki kaba kinya mutumia korogie kwa ina makinya maingi atia nowe ni umagwetire tondu hetu iritu tuho turatumirira twi mathiko-ini kena court order ndirenda kuga na riu ni hende kwenda andu aria togothiri maire ukona OCS makamuti uguo unajua hakuna mazishi mchungaji ona hiyo koja OCS ni waruo kona kera waruo githoma gwa kera andu nataka nyote muende nyumbani hetangu ona mtu hapa mwende gani mali na ithanduku haha ino court order wacokio moshari kuma ndukarutwo ni wakili ndukarutwo ni cemani wa kiama ndukarutwo ni bishop no Ngai aririe atumia acio ndina mundu thaa icio ukuite na ni muthike ta mwaka ari na atumia eri na he mutumia wagite kananja na atumia cia mbere ni wakuo mutumia wagite kananja niwe twarite ciana riu cia mutigaire igoti-ini tene we muoyo na arenda igotire mu declare third wife andikirwo ni igoti ni ndia kudikire odikirwo ni igoti tiga igoti thikati taskati hizi that cannot be onatai ndege kudikire utajibu anyway ne kana go haya kahinda tene tono ndikire ni ndire mwaria muno no nyenda gukahinda kanini ngomuthaitha mwaura ngucira ni ndona mwaura makarire igwete ukumugura otoracetie mwaura tiwe ngugaga I know you are good man no mugika maundu mau mothe mureka muririkana wakiria haria na no agathukuma na gwaku so
Korwo ni wendete muthuri waku Stacy na tumia regele meha mjaribu kumparaha. Don't complicate anybody's life. Some of you have to put him in your life to complicate you. To go to him your Torah more than I was when I was alone. Look at the other Torah in the Benny Rockidum. Kuzama Nimezama katika bahari ya penzi lako, siwezi rudi kukusoka mbele, siwezi haya mapenzi kia tumeme tu kama wanipenda, ati kama wanipenda tuge kama wanipenda akoronu edete modo mperaha. So Stacy, give this man happy joy. Muigai, give this lady joy. Kama unampenda mpeni raha. Samido kama unanipenda pia, like my friend from Nyadara, wewe nipe raha. Ndio iko mnatoka kwa radio yake na niwe. Kama na nikitu kinondoa Muigai, kama nakupenda, napenda kile unapenda. Nakupea raha. Sincerely. I know. Togethina mbere. Rorere ruto no rore tiga bara ici cia kihiko. Maundu ma succession, migoda na ando ona hende maturaga nyama kima. Matiri migoda no nyombe mwe tu Nyandeke. Davis and Shatrif and his sons. Ukoraga sons. Aga Khan and his sons. Na maikara ko una so na mama na agu na agu. Na matiri makua. Dio rorere ruto ne ke. Ukora muhende no duka na ngari na maturaga ogura ne atogugutukira. Ithio dio migoda ne yake turwagira. Dio ya lile dono mheshimiwa, but I invite you to my class, to my school of thought. Metwe discussion. We have a problem, big problem. Nalu joke hale nyuma ndini he. Wana mwana wene. Udoso to kidere ati. Wahonana nake wageirwo rihe otorokere haruracio. Kogwo gwake rucini ha muneanagira cia nduthi ukaneana cia ithe. Kanyitanani na ciake na cia nduthi. Neke kira tumutumia mutirahora roho hau. Ukeneo cia nduthi ikanyitanario na cia mirongo. Tondu ngota gutura we ate we wiki no we wiracagirio we njohia thoguo no wanyuire. Nginya njohia thoguo nikio thoguo tari Kenya mwari ari agaku njohi no wanyuire. Haherego ni cuka ici thutha ikihuraga honi ni ciahurire gwaku tene bypass. Cihoreire bypass pu honi ciahurirwo tene. Ate drop pin. Yani relation ogecoka owe no we wonanirie kiara. Kogo ne gukagwo weekend. No kiro na kiara kionagwo Friday kiara. No kiro miti. Kiara kionagwo Friday. On Friday no onanagia kiara. Anyway. Maito ajikuka haha. Mirogete hamwe. Athuri. Tuko pamoja gachari. Wamenyerere muno hau. Ako heno ndukubangite omothe utaranerie ciocio na ciaithe. Riu athuri mamenire ni ndathukia. Tira horu ona mamu wa Jose ne wathukirie kamari na ndari ndwekirwo. Ona mamu wa Muigai maito ajiko. Hena mundu gukite nake wa mucii. Cross tigara ta ndo ya me hakuhi muno. Nigatha ndimuonanie narua njikare thi tuikare thi nikuirire. Etagwo